Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twacokia ngatho muno na twagutea na twagukumia na twakwambararia ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku. Ni ndagutugiria muno we muriithi uri thayu, ni ndagutugiria muno we muriithi uri hinya. Ni thengiu ni gutuohora, ni thengiu ni gutuhonokia, ni thengiu ni guturiithia ona gutumenyerera, na ni thengiu ni tondu wa utugi waku. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki kia Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Twi moko-ini maku Jesu kigongona kia ma, we utari hindi ucenjagia ona ugarurukaga. Tukiingira utungata-ini uyu waku, itikira gukorwo wi Ngai witu, itikira gukorwo wi hinya witu na uri hotani witu. Twarana na ithuĩ muthenya na utuku, utugitirite no gatuhe ugi no menyo no tauku wa maundu, nigetha Ngai kigongona kia ma twitigire na tukunyihirie muno, na nigetha utugi waku na tha ciaku itukinyirire. Ni wega tukiingira utungata-ini waku, tuhe roho wa ugi no menyo. Taura kiugo giaku Ngai kuri andu aku matu-ini mao, nigetha maigua manyite na marumie na magwathikire. Tukiambiriria twaguthaitha witikire gukorwo wi Ngai witu na wabanirie hamwe na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ, ona Ngai kigongona kia mawike maundu manene ma utugi. Twi hariwe Mwathani, we utacenjagia na utagarurukaga, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witu amurathime muno na amuturie wega-ini wake na tha-ini ciake ni tondu ni Ngai. Watinda atia muthenya wa umuthi? Ni watinda umenyereirwo ni Ngai na ni watinda wina thayu wa Ngai? Ni ndatinda menyereirwo ni Ngai na ndina thayu mwingi wa Jesu witu. Ni ndakena ni tondu wa Ngai gutwitikiria tukorwo tukiaria kiugo giake, tukorwo tukiaria mugambo wake, tutari undu ungi twitigiirie na tutari undu ungi turenda. Mwathani arogocwo. No kugoca Ngai na kwambararia Ngai na kwinyihiria Ngai maundu-ini mothe. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana. Nitukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo 16, na nitukoretwo tukiaria maundu matiganite, na nitukoretwo tukiaria maundu meho, na ira nituragire na reference imwe ya Isaia, na turagicoka turakimithoma na turakimigua, na Ngai witu ni mwihokeku muno muno muno, ni tondu no turathie tugitaukagwo, no turathie tugithomaga, na no turathie tukimenyaga maundu matiganite. Ni twaritie uhoro wa muraika wa mugwanja
akionereria bakuri yake kuu rĩera-inĩ igũrũ. Hekalu nakuo gũkoima mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na mũgambo ũrĩa woimire ho woigire ũhoro nĩ warĩka. Taririkana Jesu Kristo mũtharaba igũrũ akiuga ũhoro nĩ warĩka. Thĩno mbugĩrĩrie rĩa ĩkuo, ruo rũrĩa rwĩkuo, maithori marĩa mekuo, thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ thĩna mũkĩru. Nĩ araika arĩkũ aya matũmĩtwo moke mehie thĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro-inĩ wa mbura ya marurumĩ, mbura ya mbembe, ngũa, ithingithia? Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maingĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkĩka. Nĩ atĩa ũũ tũbatiĩ nĩ gwĩka? Ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, araika Ngai nĩ wega ũmenye nĩ arekererie, nigetha moke marute wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Jehova Ngai. Na matiĩtigithĩrie kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Jehova Ngai, matiĩtigithĩrie kũruta wĩra wa Ngai, tondũ nĩ atũmwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩmatĩria no mweneo, mũndũ ũrĩa ũngĩtĩria thĩ kwĩhio no Ngai. No araika matingĩtigithĩria kwĩhia thĩ, araika matingĩtigithĩria gũkinyũkia maĩ marĩa makinyĩte na makinya mao, na makinyũkagia kaportion kanini mũno. Ona nĩ ta gũthigitha mathigithaga. Angĩkinyũkia ikinya rĩa nuthu inji-rĩ, thĩ ĩno ndĩngĩkorwo ĩrĩ harĩa ĩrĩ, nĩ maĩ. Mũraika wa ithingithia ndarainainie itugĩ cia thĩ atarĩ mwĩtĩkĩrie nĩ Jehova Jire. Mwathani arogocwo. Nguona marurumĩ citingĩoneka thĩinĩ wa thĩ, citahũthĩkĩte, itũmĩtwo nĩ mwene cio. Araika nĩ marũa makinyagia, nĩ thamanji makinyagia, na nĩ wĩra marutaga ũrĩa mahetwo. Ũguo wĩra ũrĩa ũrarutĩka thĩ nĩ Ngai ũtũmanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũgambo ũcio woimire thĩinĩ wa hekalu. Mũgambo ũyũ nĩ ũkũinainĩtie we, mũgambo ũyũ nĩ ũkũmakĩtie we, kana no mĩgambo tũragĩra kĩene? Nĩ kũrĩ na mĩgambo ĩrario, na mĩgambo ĩrario na njĩra ĩtiganĩte, na nĩ ngwendaga tũrore njĩra cia mĩgambo, mĩgambo ĩrĩa Ngai araria nayo. Mũgambo wa mbere ũrĩa Ngai arahũthĩra nĩ kĩroto kĩrĩa ũrotaga. Nĩ kũrĩ andũ manarota rapture ĩkinyĩte, kũrĩ andũ manarota makĩũmbũka ũguo ta nderi tene moima thĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaire kĩroto kĩa mũndũ wa Ngai ona gĩkĩiguĩka ta gĩtarĩ kĩhĩu, ta gĩtakinya. Hũthĩra kiugo kĩrĩkũ? Tũkũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ? Ona ta gĩtakinyanĩire. Ndũkanaire kĩroto ona kĩrĩkũ kĩa mũndũ wa Ngai, tondũ gĩkoragwo arĩ mũgambo wa Ngai. Mũgambo ũcio wa kĩroto-rĩ, wa ũigua nĩ wathĩkagĩra. Mũgambo ũcio wa kĩroto-rĩ, wa ũigua wĩkaga atĩa? Nĩ ũĩ, ũngĩrota kĩroto kĩũru ndũtigithagĩria kũhoya, no ũngĩrota kĩroto kĩega ugaga ũndũ ũcio kinye narua. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũgambo ndĩrenda ũtaũkwo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa we ũiguĩte na ũrĩa Ngai akwaragĩria naguo. Ũngĩciria ũhoro wa mũgambo wa kĩroto ũrĩa ũrotaga, conversation ĩrĩa ĩkoragwo kĩroto-inĩ, ũrĩa wĩtũmaga kũndũ kũingĩ. No ũrote kwanyu kwĩna mathiko, no ũrote ũkuĩte,
Mũndũ nĩ arotaga maũndũ matiganĩte, maũndũ maritũ. Na nĩ kũrĩ angĩ ũtungata wao marĩirio nĩ Ngai tene, no ona ũmũthĩ matirĩ mataũkwo. Tondũ no ũthiĩ kwĩ mũhunjia waku ũmũrie ũhoro wa kĩroto, aigue ũcio nĩ mwĩto waku, akũnohe. Tondũ rĩrĩa Samueli aiguire mũgambo, erirwo atĩ nĩ ndungata ya Ngai, wona wetwo rĩngĩ rĩ, waigua mũgambo ũcio rĩngĩ rĩ, uga niĩ ũyũ haha. Tondũ mĩgambo nĩ iguĩkĩte, no tũtiramĩathĩkĩra. Mũgambo wa kĩroto nĩguo ndambĩrĩria naguo. Nĩ andũ aigana manarĩrio nĩ Ngai na kĩroto, no makaga kũhingia ũrĩa Ngai arenda? Nĩ andũ aigana manarĩrio na mũgambo na njĩra ya iroto, no mũndũ akaga kũhingia ũrĩa ithe wa muoyo arenda? Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kwaga gũtaũkwo nĩ kĩroto? Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kwaga gũtaũkwo nĩ ũndũ? Bwana asifiwe sana. No nĩ ũiguĩte mũgambo. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa mũgambo ũrĩa Ngai egũtũhotithia kwarĩrĩria ũhoro waguo, nĩ ngwenda ũmenye kana nĩ ũrĩ waigua mũgambo wa iroto. Nĩ ũrĩ warĩrio nĩ Ngai na mũgambo na njĩra ya kĩroto? Nĩ ũrĩ warĩrio nĩ Ngai na njĩra ya kĩroto, no ũndũ ũcio ũkahinga na ũkahappen? Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ kĩndũ andũ metaga karoto. Karoto, atĩ ndeigĩrĩra ũguo ĩ, ndarota karoto ga second. Ariũ na ithe witũ, o ũguo ge gakuhĩ, noguo maũndũ macio ũrarota me hakuhĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũririkana mũno. Kĩroto ũguo ũrakoma ũgĩtaragĩrio, kana kĩoneki ũgĩtaragĩrio, ũgatarĩrio, noguo mbara ĩ nyingĩ, na noguo rũgendo rwĩ rũraihu. Ũguo kĩroto rekei kĩrũgame ũhoro-inĩ ũcio wa mĩgambo, no ũririkane we nĩ ũiguĩte mũgambo, no ndũtaũkĩtwo. Nĩ wĩtĩtwo nĩ Ngai, no ndũtaũkĩtwo wĩ mwĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũtaũkĩtwo wĩ mwĩte. Na mũgambo ũyũ nĩ ũiguĩte na matũ maku. Tũgwĩka atĩa? Tondũ twanetwo nĩ Ngai tũkaigino, twanarĩrio nĩ Ngai, twanoimĩrĩrwo nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. No tũkaga gũtaũkwo. Ariũ na ithe witũ, twanaga gũtaũkwo. Na mũgambo umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũrĩ hinya ta ũcio igũrũ na thĩ yothe. Mũgambo umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ariũ na ithe witũ, gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũrĩ hinya gũkĩra mũgambo ũcio. Na mĩgambo ĩno nĩ ikinyĩrĩire athuri na ĩgakinyĩrĩra atumia, na ĩgakinyĩrĩra anake na airĩtu. Ona ciana nĩ iraigua mĩgambo ya Ngai, nĩ iraigua mũgambo wa Ngai. Ũguo mũgambo wa mbere twawĩkia ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa iroto. Mwathani arogocwo. Maũndũ maingĩ marĩa waragĩrio nĩ Ngai namo na iroto, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte, maandĩko ndanagũthomera maingĩ, thĩinĩ wa Ayubu 33:14, atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ, rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro. Ũcio nĩ mũgambo ũiguaga. Na waga kũigua andũ magatio mĩtwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Nuthu kana hihi, ndikuga nuthu na ndikuga hihi
no nĩ nguga percentage ĩrĩa nene kũrĩ andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte ametaga na mũgambo. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ nĩ mũgambo ndaiguire. Ũguo mũgambo wa Ngai wĩ muoyo. Na mũgambo wa Ngai ndũthiraga na ndũkuaga, nĩ ũtũũraga. Mũgambo wa Ngai nĩ ũtũũraga ariũ na ithe witũ. Tarĩu we nĩ mũgambo waiguire nĩgetha ũhonokio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ mũgambo waiguire tondũ kwanyu na akĩrĩ we mũhonoki. Acio mũciaranĩirwo nao matakiũĩ Ngai. Tondũ nĩ waiguire mũgambo na waiguire wĩ wiki. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na mũgambo ũyũ wa ũiguire na ũkĩrũmĩrwo ũguo. Nĩ kũrĩ andũ marumĩirwo ũhonokio haha. Nĩ kũrĩ andũ marumĩtwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai haha. Nĩ kũrĩ andũ marumĩtwo nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa maiguire. Ndakwĩra andũ aingĩ percentage ĩrĩa nene ĩrĩa ĩtagwo nĩ Ngai ĩtagwo na mũgambo. Tara mũndũ ta Saũlũ. Ona marũa makĩrĩ mandĩke akĩrĩ mwatwaraga Jerusalemu nĩ tondũ wa kũgerithia andũ a Ngai ngero. No mũgambo ũkĩmũnyitũkia. Mũgambo ũkĩmũnyita. Ũkĩmũringithia kĩgunyĩ mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ wa mũnyitũkia ũkĩmũringithia thĩ. Tondũ aiguithietwo Saũlũ. Akĩigua nietwo. Nĩngwenda Ngai akũhe matũ ma kũigua mũgambo ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũgwĩta. No ũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ ũyũ haha. Ũnyariraga nĩkĩ? Ũnyariraga nĩkĩ? Tathikĩrĩria mwĩto wa Saũlũ nĩ kĩũrio rĩu. Ũnyariraga nĩkĩ? He rwĩmbo twainaga tene ndirikana rwarĩ rwau. Tĩ Saũlũ agũithirio nĩ hinya wa Ngai ũcio agĩthiĩ Dameski. Saũlũ nĩ Ngai wa igũrũ ũtũire ũnyariraga. Ũkĩra ngũtũme ũkahunjĩrie ndũrĩrĩ athamaki na ciana cia Isiraeli. Athamaki na ciana cia Isiraeli. Athamaki na ciana cia Isiraeli. Saũlũ nĩ Ngai wa igũrũ ũtũire ũnyariraga. Wathiaga ũguo ndingĩrũririkana wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũgambo aiguire. Na mũgambo ũyũ aiguire nginya thĩinĩ wa hekarũ yake. Mwĩrĩ wake nĩ hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Neno nĩyo hekarũ ĩrĩa ĩbataranĩtie mũciĩ wa igũrũ. Tondũ Ngai witũ ndatũũraga nyũmba iria twakĩte na moko ma andũ. Na korwo andũ nĩ moĩ nyũmba ici twakĩte na moko ma andũ na ndanaria ũndũ ũcio. Nĩ tũcigaga ũrĩa tũkwenda tondũ nĩ citũ. Kaingĩ tũtikoragwo tũciamũrĩire Ngai 100%. Nĩkĩo ũtũmaga ona nĩ gũkoragwo na mĩnara, nĩ gũkoragwo na wendia na ũgũri makanitha-inĩ, nĩ gũkoragwo na biacara nyingĩ tondũ nĩ nyũmba citũ icio twakĩire Ngai na tũkahenania. Mwathani arogocwo. Aigua mũgambo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩgarũrĩrwo rĩtwa. Mũgambo ũrĩa ũkũigua nĩ ũgũtũma ũgarũrĩrwo rĩtwa wĩtwo mwanake mũhonoki. Mwanake mwĩtigĩri Ngai. Mũgambo ũrĩa ũiguĩte nĩ ũkũgarũrĩte rĩtwa wĩtwo mũtumia ngatha. Mũtumia ngatha, mũtumia mwĩnyihia. Mũtumia ũmenyagĩrĩra maũndũ mega ma mũthuri. Mũtumia ũtũkĩtie Sara wa Iburaimu. Maandĩko matwĩraga atĩ Sara etwo nĩ gwĩtĩka etĩkaga. Sara ndakiragĩra mũthuri.
Mwathani arogocwo muno. Atumia ni mwetu uria mukiraga. Ona mwaririo mukaririo mukirite, Ngai arathime atumia. Bwana asifiwe sana. Mugambo ucio waiguirwo ni ndungata ino ya Ngai, niguo Ngai aratwariria uhoro waguo muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Toka hari mundu gwitwo Samueli, ni mugambo. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo waiguikire. Ni mugambo waiguikire andu a Ngai. Ni kuri migambo ikoragwo itiganite ya kuigua mwito wa maundu moru, ya kuigua mwito wa maundu mega. Na tondu we wi mundu wa Ngai, reke mugambo waku ukorwo ni mugambo wa mwito wa maundu mega, nigetha uhote gutungata Ngai no uhote guturira Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai manahitukira undu-ini uyu wa kuigua, wa gwitwo, wa guthikiriria mugambo, no ndu ucio gakinyanira no gakorwo niguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kuria hekalu niguo kuimira mugambo munene, na niguo kuiguikira mugambo munene, no waiguikire umite giti-ini gĩa thamaki mugambo uyu. Ngai aroguteithia. Weli kiroto gĩaku kĩa mbere waikarire atia nakio? Tarora kiroto kĩa Yusufu gikimutongoria, na kiroto kĩa mbere gitiari na thina kwao. No kiroto gĩa keri ukioneka mundu ni amenyera muno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atia? Tondu athire hari ithe na nyina akimwira, ona muthi baba ri ni no njiguire mugambo, no ndotire, no muthi kiroto kio muthi kinyinainitie uria mugaga. Kiroto kio muthi kinyinainitie tondu ma ndotire nginya riua na mweri na njata ciothe ikinyinamirira. Jakubu agitaura kiroto ndendaga itheru hau agorenda guthondeka na ataurire na mbara, agorenda guthondeka nie na nyukwa nituri kuinamirira. Mugambo ucio wi wiki tu ugituma ihe cia ithe ithure Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ona tondu Jakubu ariraga ati murio ni uragwo, no maithorio ta mario riraga nginya mundu akwite mundu utendete. Nindira maroraga nindira maithori macio ngatheka hanini ngacoka ngagitigana na Jakubu tondu ni ruriri rurathime. No uririkane ni aguthukiire murio, uguo ndamuguthukagira ni thayo, ni bara yariho. Amen. Bwana asifiwe sana. Na akimuria aganie na thogu ukwenda guthondeka ni na nyukwa nituri kuinamirira. No guo gwagaikarire. Na hindio ni kanore gatangatangaga gagathi kwira nyina story na ithe story. Baba, ono muthi ni ndotiri undu ungi. Ndotiri atiriri ati tamaka nona njatairie na riwa riri rikinyinamirira. Ali ithe makirakara makimwitua ritwa. Makimwira munene wa iroto, makimwita munene wa iroto. Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mugambo uria wetwo ni Ngai naguo, haho thikiririe muno no nyite. Uri wa kiroto, uri wa kwanirirwo, ari gwitwo wi njira ndukugerageria njira nyoroku. Ni wiharirie gutenderuka ukagwo ugiukagira, ni wiharirie gutonya marima, ni wiharirie kugerera ruo-ini, thina-ini, no Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu no igua mugambo. Angi maheagirwo uhoro wega iroto-ini, na ni mugambo wa igua. Na cio iroto icio igakugereria ruo-ini na thina-ini. Ni kuri andu maragirio makerwo we kuma umuthiri urikaga undu muna na makaririo ni Ngai. Urikaga undu muna kigongona-ini.
Urikaga undu muna kigongona-ini. No urikaga undu muna kigongona-ini giki. Undu ucio ugacoka ukadivert we. Ni woina watho wa mugambo. Na mugambo ucio no kugererie kundu kuritu muno. No ukore nginya ugituma biashara ciaku ithate. No utume nginya ukore maundu maku magithuka. Tondu ni woina watho wa mugambo. Bwana asifiwe sana. Menyerera muno ndukanoine watho wa mugambo uria waiguire. Watho wa Ngai uria wakwariirie. Bwana asifiwe sana. Ngai ni athagathaga andu ake ariu na ithe witu. Ngai ni athagathaga andu aria mari ake. Na Ngai angiguthagathaga toria athagathagite Samueli riria King Saul digiri cia ithe ciorite. Bwana asifiwe sana. Tondu Saul nake ni mugambo wa ithe athikiire. Na ithe wa Saul etagwo Kusi. Bwana asifiwe sana. Akirwo umagara muthie mugacaria digiri. Na magitumwo na ngombo ya ithe. Magicaria digiri thiku ya mbere na ya keri na ya gatatu. Makiona hii ndu ti wa kawaida. Tondu ni aiguire mugambo wa ithe. Ni aiguire mugambo wa Ngai yake ya keri. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno. Akiigua mugambo wa Ngai yake ya keri. Riria mathire gucaria digiri thiku ya mbere na ya keri na ya gatatu mona itikuoneka. Makimenya ni tukuria kiuria. Makiuria mundu uria muoni maundu e guku. Makiro Samueli ekuna makirirwo kuri ari. Saul akiuga ti wega guthie kuona mundu wa Ngai moko matheri na ndari kindu. Ndari na kindu. Ndari na kindu. Nari mwana wa gitonga. Uria wandikitwo ni ithe. Niwe wanengerire mwana wa gitonga giki mbeca. Nigetha mathie makona mundu gwitwo Samueli. Ngai witu ni Ngai. Na muneani wa mbeca tondu tiwe waiguite mugambo wa ithe. Ndaitiririo maguta na nikuingatwo ingatagwo Saul aitiririo maguta. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ni kuri andu ingi manakararia nginya migambo ya aciari magatuika mboreri. Ni kuri andu ingi manakararia nginya migambo ya andu aria mena authority nao magatuika kindu hatari. Ni kuri andu mananyururia migambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Na Ngai witu ni ari hinya. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni ari hinya. Ni kuri andu makunyururagia na mugambo uria urekagiriria. Ni kuri andu makunyururagia na kiugo kiria waragia. Ni mugambo makoragwo makinyururia. Ni mugambo makoragwo makihuthia. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo makoragwo makiiga. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na ndukae kuira mugambo wa Ngai. Ndukae kuira thauti iyo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri mundu ungi wakorirwo na mugambo na munabii wa Ngai wetagwo Isaia. Riria aiguire mugambo ucio kuma kanua-ini ka mundu gwitwo Isaia, kiugo kia Ngai gitwiraga akiroria uthio ruthingo-ini mundu wetagwo Hezekia. Agikaira Ngai akimuririkania mawega maria aneka. Ucio ni mugambo. Mugambo ni ukaga nigetha utuike prepared na wihariririe. Ngai witu ni Ngai. Na Ngai witu ni mwihokeku.
ndiũĩ we nĩ mũgambo ũrĩkũ ũrĩ waigua, na waũigua ũkaga kuoya ikinya, ũndũ ũcio ũkahinga na ũgekĩka na njĩra ya iroto, na njĩra ya kwarĩrio nĩ Ngai, na njĩra ya kũringaringwo ũgokĩrio. Mwathani arogocwo. Ũguo mũgambo ũyũ he harĩa umĩte, na umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, ũkoigua ũhoro nĩ warĩka, we nĩ wetwo ũkĩrothi ũgatungate ndũrĩrĩ. Ona Petro atũmwo gwa Korinelio, nĩma nĩ mũgambo. Na tareke ngwĩre, mũgambo wĩ muoyo nĩ ũriũkagia kĩrĩa gĩkuĩte. Tarona itũra rĩa Jopa, mũtũmwo wetagwo Dorokasi, na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Tabitha, kana Tabitha na Dorokasi rĩgĩtaũrwo. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa aiguire nĩ rĩtwa rĩake rĩgĩtanwo, we Tabitha, Tabitha, we Tabitha. Ũcio wakuĩte agĩũkĩra, tondũ arĩ toro. Mũgambo nĩ ũkagĩria, mũgambo nĩ warahũraga. Tara mũndũ gwĩtwo Lazaro, nĩ mũgambo aiguire, Lazaro uma. Ũguo mũgambo wa Ngai nĩ ũriũkagia maũndũ marĩa mathirĩte, nĩ werũhagia na nĩ wĩkĩranaga hinya. Mwathani Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia mĩgambo, nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia nginya na ũtungata, nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia nginya na iheo cia Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ Ngai. Tau nĩ njũĩ ndananyũrũrio mĩgambo-inĩ ĩmwe njaragia. Kwĩ hĩndĩ njĩraga andũ a wĩra na nĩngũmabuta wĩra inyuĩ, mũgambo ũcio ũgacokerwo, mũtithiĩ mũtikabutwo wĩra inyuĩ. No mwariaragia na kĩnyũrũri. Mugi ndoigaga rĩ, nĩ kĩnyũrũri. Nĩ harĩ ũrĩa ugaga ũgacokerwo kĩa wega kana arĩ kĩnyũrũri. Mĩgambo ndĩiragwo na ndĩhũthagio. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩũria arutwo ake, mĩgambo ĩrĩa mũiguaga na kũu rĩ, mũiguaga andũ makiuga atĩa? Akĩũria atũmwo ake. Bwana asifiwe sana. Riboti iria mũgambo ũrĩa mũrũ wa Ngai aheirwo ti tacio etagĩrĩra. Etagwo nginya mũndũ wa ciama iria ciarahũraga maroho. Andũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa makuire. Angĩ maroiga nĩwe Elija, na Elija akuĩte tene. Angĩ makoiga nĩwe Musa. Na ũndũ ũrĩa ũthekagia rĩ, nĩ atĩ nĩ kũrĩ moigaga atĩ nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa magoka, na ekuo. Akĩmenya no nginya njenjie ciugo na no nginya njenjie rũrĩmĩ. Na kĩhunjio kĩa Jesũ Kristo gĩacenjeirie, akĩmenya andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa awa. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ matirĩ marataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa mũgambo nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũrane mũgambo ũrĩa wagwĩtire. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũrane mũgambo ũrĩa waiguire wakwerekeirie kĩ, na weherie itherũ mũgambo-inĩ. Tondũ mũgambo ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩguo twaigua. Nĩ tũranyitanĩra ari na ithe witũ.
ngwendaga tucoke kihumo-ini kia mugambo tuingire kwa Ibrahimu muciĩ. Mugambo wa mbere ni Ibrahimu waiguire, okira uthame guku uthii ni ngukurathima. Mũrũ ithe witũ agĩathĩka. Mugambo wa kerĩ ni Sara waiguire, na nĩndĩikagia kĩratũ-inĩ gĩa Sara ngera Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno. Ta njĩra mũndũ ũrarugĩra Ngai mĩgate. Haiai mĩgate yahĩhio ya kamũtu karĩa kahinyu akamũrugĩra akarĩa kahũna, akoria atĩrĩrĩ, Ibrahimu akoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkwenda? Sara ekũ? Akerirwo mwana wa kahĩĩ. Sara akaigua agatheka. Gũkĩoneka gĩkeno Isiraeli guothe nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa waiguirwo nĩ mũtumia. Gũkĩoneka ũtorania nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa waiguirwo nĩ mũtumia. Gũkĩoneka hinya. Na Ngai akĩũria athekio nĩkĩ? Na Ibrahimu agĩthituka, ũramenya atĩ nĩ aratheka we nawe mwathani na mũndũ gwĩtwo Sara na kũrĩa thĩinĩ wa hema agĩkima mũtu. Bwana asifiwe sana. Mugambo ũngĩũigua wega no wathĩkĩra nĩ ũtũmaga mũndũ athereme, nĩ ũtũmaga mũndũ okĩre, nĩ ũtũmaga mũndũ ahone. Tara mũndũ ta ũrĩa ũcio ndakwĩra wĩtagwo Hezekia, githĩ ti kũrwara arwarĩte akĩigua mugambo. Mũrimũ ũgĩthira. Andũ a Ngai ona Bartimaeus no mugambo aiguire. Andũ gĩkundi makĩronja makĩhĩtũka. Akĩũria nũ? Akĩrwo nĩ Jesu. Akĩkorwo nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesu, akĩmenya nĩ kũmwanĩrĩra ngũmwanĩrĩra. No menye kũrĩ andũ mamũgiragia. Nĩ kũrĩ andũ magiragia wanĩrĩre mugambo ũrĩa ũĩ. Nĩ kũrĩ andũ magiragia wanĩrĩre ndeto iria ũĩ. Mendaga gũgũkiria ũrĩa mendaga gũkiria Bartimaeus. Mendaga gũkuorota nyuragia mũhonokia. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arandeithagia ũhoro wa kũirigĩra cioneki, ũhoro wa kũirigĩra iroto. Na nĩ kũrĩ kĩroto ũngĩrota ũtige gũtinda ũkĩaria ũkĩhoere. Nĩ kũrĩ marotaga iroto ciao. Kũrĩ ũmwe twamenanire arĩ bũrũri wa Amerika, akĩrota kĩroto, kĩmwĩra kĩroto kĩu rĩ nĩ gĩaku. Ĩkona nona nĩgetha ndũkagerere ũndũ-inĩ mũritũ na ũndũ-inĩ mũna. Akĩnjĩra ai niĩ hoyaga Ngai wĩ muoyo. Ngĩmwĩra ndũhoyaga Ngai wĩ muoyo. Ndakwĩra kĩroto kĩu nĩ gĩaku. Nĩwe Ngai ararĩria. Nĩwe Ngai arahe ũhoro waku. Mugambo ũcio ũtaũkwo. Ndakwĩra ndaninire thikũ cigana ũna tonete accident yarĩ njũru mũno na akoraga mũndũ. Ngĩmwĩra nĩ mbara hii mbere na nĩ gũgũkora na nĩ gũgũkinyĩrĩra. Hoya. Na nĩ mbara njũru tondũ ĩroneka nginya ĩna gĩkuũ, nĩ ĩkuĩte gĩkuũ. Nĩ ngũthiĩ kũrĩ arĩa moĩ gũtaũra. Ngĩmwĩra thiĩ no teng'ere.
ugerio hiuha hiuhe kijira hii ndireciria guku nikuo guteithikira riu ambiriria kuratha uru ngimati kuratha ndiraratha no kari nie ndirarotete ni nyino igwe tadi handu ndakwa ndirarotete ni Ngai atakihete ndumiriri yaku. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri andu mendaga kuigua o uria marenda kuigua. Tabicirie uhoro wa mundu ni thekagio muno ni uhoro wa Jona. Jona riria iguire mugambo wa Ngai ri amerio ni kiunguyu ri na ni ngwirite uguo maita maingi muno ri andu aria mohigiriire maundu-ini kana andu aria magithomete ni monete ni moiga Jona kwi acid ya kiunguyu ya mucinite muno na nikiaka ekaga ati utuika nikio ameragirio karungu. Andu itura ria Nineve ri Jona akihunjia uhoro wa guthira no uhoro wa kuninwo ri ni monaga hana itura ihure tondu wa acid iyo makerira muno. Muthamaki arora Jona uguo akamaka akoiga mwirire iyo na ng'ombe cie akwa kuhurwo ni guku ri na akwa guthira ni guku ri mwathani arogocoke twirire. Ndugeciria ati athiete munyoroku ehakite maguta na thuti na tai akiuma nda ya kiunguyu. Ndugeciria ri munyoroku. Ngai ni Ngai. Mugambo wa Ngai ungigetio urire ukugerageria ruo-ini na mwaki-ini ukugerageria thina-ini tiga kurira mugambo wa Ngai na ni hari kaundu ngumukania tondu muri arata akwa na ndi mwendete tareke tutigae kuga ati ni ndingenda kuigua mwana wakwa no atuike mutungatiri ni ndingenda kuigua mwana wakwa no atungate Ngai uria ndungataga ni ndingenda kuigua ati ni no ndungate te ndi mwite riu ndi murathime ni ndeto ndingenda gwitwo we Saulo ni muragani na ndathurite gwitwo ari na rithe ritu ni mugambo mundu aiguaga ithe tutithomete horo wa kuguriria uhoro wa mundu gwitwo Johana na igwe turagithoma ati niki ekirirwo kanua gia kinya ndagi ekiri atia. Bwana asifiwe sana. Uguo ngigwa ndukwari uhoro uyu ni uhoro muritu muno uimenyerere no tigage kuoya migambo ya andu ukamicokera uru. Nitukwaria uhoro ucio na waritio ni Jeremia muno no nituhitukite ku nitwaririe uhoro wa andu aria megerekanagia na maandiko moigite aria moyaga miario ya andu akwa magathie nao kumianika. Nituthomete uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Waigua mugambo wa Ngai ndukomie ngoro. Ithe tinyu muinaga rwimbo waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro ngwataniro yaku na Ngai icoke. Uguigua mugambo ngwataniro ya Ngai nawe urite ukenagirio no kio waku ta mbere waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Tareke ituine thayu ngoro-ini thayu niguo ndaoya ngoro-ini no riukio waku thayu ngoro-ini thayu niguo ndaoya ngoro-ini no riukio waku. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Hau niho ngwenda wonyite ngwataniro yaku. Haleluya.
Uguo uhoro wa mugambo muumenyerere. Uhoro wa mugambo tuumenyerere. No tige kuhana kasuku karia gacokagira uria uroiga. He nyoni itagwo kasuku. Nyoni iyo itagwo kasuku icokagira uria woiga. Woiga tige kunyururia mugambo igacoka nyanya mugambo. Ndiye yarutire ku uhoro ucio kiria kasuku ndiwe. Ngai nĩ Ngai nake. Bwana asifiwe sana. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Hallelujah. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio Nineve monaga example ya mahũra ma Ngai. Makimenya tũkũhũrwo itũra rĩrĩ kũninwo ta Jona. Katwĩhonokere ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Thĩinĩ wa mũraika wa mũgwanja thĩinĩ wa kũgũrĩrio 16 raini ya 17 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa wa mũgwanja akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ, na rĩrĩ hekarũ gũgĩkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki ũkiuga ũhoro ũcio nĩ warĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Haya, nikwendaga twĩcirie hanini ũhoro wa indo ici rĩngĩ: heni, migambo, marurume, gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene, gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ kĩnene na kĩhinya takĩo kuma o rĩrĩa thĩ kwagĩire andũ. Na nĩngwĩciragia twambe twĩcirie ũhoro wa heni. Rũheni nĩ kĩ? Rũheni rũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana nĩ kũkũngĩ rũrĩ. Ithingithia rĩ irio thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana nĩ kũkũngĩ kwandĩkĩtwo ũhoro wa ithingithia cia thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ira nĩtũraririe ũhoro wa njatũ ithatũ hanini. Ngai witũ nĩ Ngai. Marurume rĩ tũngĩtua kũmetha rĩ tũngĩmona o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana he handũ hangĩ mangĩoneka. Mwathani arogocwo mũno. Andũ nĩ maretigĩra gĩthingithia na andũ nĩ maretigĩra heni na andũ nĩ maretigĩra marurume. Bwana asifiwe sana. Ngwĩre ũndũ mũhũthũ, marurume nĩ manyu, heni nĩ cianyu, ngwa nĩ cianyu, ithingithia nĩ cianyu, tondũ nĩ cia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Icio nĩ citũ. Baba nĩwe ũrutaga wĩra na indo ici, my dad. Ũndũ mũhũthũ nĩgetha wambe ũhũthĩrwo. My father, kwĩ hĩndĩ gũkũ Gathanjĩ twanona mathĩna maingĩ mũno tũrĩ ciana nyinyi. Kwĩ hĩndĩ harĩ kĩmũndũ gĩatũmakagia mũno kĩamenya baba ndarĩ kuo tũkomete, gĩgoka na toci gĩkamũrĩka kũu, gĩgacoka gĩkagambia mabati. Bwana asifiwe sana. Nyũmba yarĩ ya mabati mĩena yothe. Na no gĩtũraga no gĩtuanaga. Rĩu tuonanaga atĩrĩrĩ na Karanja witũ na Njũgũna witũ na Wambũi witũ, nĩ mũramenya ũcio ndoĩ baba witũ nĩ mũjeci, na nĩ moĩ nĩ ndereba wa ambassador tondũ nĩ neighbor. Guoya nĩ ũtũmaga warie maũndũ marĩa matarĩ ho. Maigua ũguo makora marĩa anake makagio nĩ anake anyinyi magatheka. Ũrĩa tuona twandigwo tũtigagwo twĩ tũnini. Nĩtuo tũrerugĩra, nĩtuo tũreĩkĩra atĩa. Rĩu hagoka kĩmũndũ wĩ wa itũra, no nĩ kũmũrangĩra kĩramũrangĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na kĩarĩ katũrĩkie kũrĩa.
gĩkambia gũtũma kĩarĩ nĩkĩ gũtũgithia no rĩu rĩ tondũ wa kũmakana kũinaina rĩ baba witũ agatuĩka mũjeshi o rĩmwe ndiũĩ kana nĩ wanekora hatĩka-inĩ imwe haya andũ Bwana asifiwe sana. No wega kũririkana tũmaũndũ tũmwe twa tene tũrĩa twanakũgereria wega-inĩ thĩna-inĩ no tũrĩ experience yatuo na Ngai witũ akĩmũrathime mũno. Tũraria ũhoro wa mũgambo, mĩgambo ĩngĩ ũiguaga nĩ ĩgũthitũraga mũno na wahota kũigua ndũkũmakie warie ũndũ ũrĩa gũtarĩ. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Mũgambo ũrĩa ngwenda tũnyite ũhoro waguo mũno nĩ mũgambo wa mwĩto wa Ngai. Mũgambo wa mwĩto wa Ngai, thauti ya mũthamaki mwene ũhoti na mwene hinya. Thauti ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno ũkĩmĩathĩkĩra, no kaingĩ nĩ twĩkoraga tũkĩaria matũhũhũ ona tũgĩtwo, na nĩ wĩkoraga maũndũ mangĩ ũreka ũkĩũrĩra mũgambo ũyũ. Maũndũ mangĩ ũreka ũrĩra mũgambo ũyũ, tondũ ta rĩu Jona nĩ kũũrĩra oragĩra mũgambo wa Ngai. Ndũkagerie kũũrĩra mũgambo wa Ngai tondũ ndwĩtobora, na ndũkanoige ndũngĩenda gwĩtwo, na ndũkanoige ndũngĩenda mũndũ waku etwo kana atungate. Ngai arogũteithia mũno. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩngwĩciragia ũhoro wa heni, ũhoro wa mĩgambo, ũhoro wa marurumĩ na gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene. Rĩu nĩkĩo gĩatũma ngwĩre indo ici nĩ cia baba witũ. Itingĩkwĩhia mũtarĩ ũthũ na baba wanyu. Itingĩnjĩhia tũtarĩ ũthũ na baba witũ. Marurumĩ ti cindwe, heni ti cindwe. Saitani ndarĩ rũheni, Saitani ndarĩ marurumĩ, Saitani ndarĩ ithingithia, ona ndarĩ hinya wa gwatha gĩthingithia. Saitani ciathagwo nĩ Jehova mwene cio, ũrĩa ũcigĩte kũrĩa gwake matu-inĩ. Na thitoo ĩno yacio yonirio mũndũ ũgwĩtwo Johana mwendwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Tĩai Ngai na mũtĩe mũgambo wa Ngai na mwathĩkĩre maathani ma Ngai. Heni itigũkwĩhia. Githĩ ndũrona nĩ tũrĩgĩte gũthoma kũrĩa njatha-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, mahũra mambĩrĩria bũrũri wa Misiri nĩ tondũ wa Firaũni kũremera Ngai wa igũrũ. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩrĩa akinyire moko-inĩ ma mũthamaki atwarĩtwo nĩ mũriũ. Oririo kĩũria kĩa mbere, wĩna mĩaka igana mũthee? Akĩmwĩra niĩ ndĩna mĩaka 180. Ndũire niũkaga itherero rũgũrũ kĩanda njikũrũkaga nyambatagĩrĩra itarĩ ndahũmũka. Jusufu agĩtĩkĩrio nĩ mũthamaki athurire ithe harĩa kwenda gũikara na ihĩĩ cia ithe. Akĩmathurĩra matũũra merĩ, Ramasese na Goseni. Goseni rĩrĩa mbura ya mbembe yoirire itũũra rĩa Misiri kana bũrũri wa Misiri, kiugo kĩa Ngai gĩatuĩrire itũũra rĩu rĩtioirire mbura ya mbembe, nĩ kũigua maiguaga tondũ nĩ kwa Ngai mwene mbura ya mbembe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
itũra rĩaku rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo rĩtigũkinyĩrwo nĩ rũheni, to rũheni nĩ rwanyu. By the way, ndahota kuga ũguo hihi andũ mage ku understand, no ndenda gũkũ make you understand. Mbura nĩ ndungata yũkaga gũtũtungata, yũkaga gũtũtungata, ndũbatiĩ kũmĩnegenera, na nĩ ya Ngai witũ. O ũndũ ũmwe naguo heni ici na marurumĩ na ithingithia nĩ cia Ngai witũ, na nĩ cia kwanyu mũciĩ. Ũtangĩkĩhio tigana rĩu andũ marathi magĩthũkaga rĩ, your brother ndangĩgwĩka ũru, your sister ndangĩgwĩka ũru, mũiguanĩte na mwendaine ndangĩgwĩka ũru, na mũtĩĩte baba wanyu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo matũra marĩa marĩ maitũ nĩ mairigire, nĩ matũra mara Masese na Goseni. Bwana asifiwe sana. Na matiehirio nĩ mbura ya mbembe, ona kũigua maiguaga atĩ gũthire atĩa kũrĩa Misiri rĩ, maĩ marathereria nginya mũgithi, maĩ marathereria nginya ngamĩra, nĩ kũigua. Bwana asifiwe sana. Ti nĩ tondũ kwĩ irima kana kwĩna mĩikũrũko nĩkĩo kwanyu maĩ matarĩ kuo. Menya nĩ ũgitĩri wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makĩte njũĩ-inĩ na itiramatwara, na kũrĩ matakĩte njũĩ-inĩ na matwarĩtwo gũtwarwo. Ici nĩ indo cia Ngai cia wĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũkũgĩa na mahinda mega ma kũmenyana na indo ici, tondũ nĩ cia Ngai witũ. Nĩ ũguo nĩguo maandĩko moigĩte, na nũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũrĩgitagĩrwo mĩrimũ-inĩ. Waigua mũgambo ũyũ wa Ngai no ũtaũkwo no wathĩkĩre. Nĩ ũrĩgitagĩrwo mathĩna-inĩ, nĩ ũrĩgitagĩrwo maruo-inĩ, nĩ ũrĩgitagĩrwo maũndũ-inĩ, na Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku. Menyerera ndũkanyũrũrio nĩ tĩri, menyerera ndũkanyũrũrio nĩ ũtonga, menyerera. Ngai ũyũ aromũteithia mũno, na Ngai amwĩke maũndũ mega, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai amũrathime mũno na amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ. Igua mũgambo wa Ngai na njĩra ĩrĩa Ngai ekũhũthĩra gũkwarĩria nayo. Wathĩkĩre mũgambo ũcio nĩ tondũ nĩ Ngai, na wathĩkĩre hinya ũcio nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.